Mihango barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Naikuru nĩ kũgagaĩte rĩrĩa arũmĩrĩri a mũmbunge wa Girigiri Mathenge Nderitu arĩa mauma na matũkũya marũrũnganire makimenereria kĩama kĩa Jubilee igũrũ rĩa kwaga gũthathaũra nũ ũraiyũkirie hotani ithurano-inĩ cia wamũrani wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Girigiri gatagatĩ ka mũmbunge ũcio na seneta Martha Wangari. Arũmĩrĩri acio mathingĩrĩirie atĩ Mathenge Nderitu nĩwe ũrahotanire mũgarũ na mũrũgamo wa kĩama atĩ Martha Wangari nĩwe ũraiyũkirie ũhotani. Komboni Polytechnic kura iria ciarehire thĩna igĩcokerwo na returning officer akĩrũgama mbere ya media akiuga nĩ acokera mena thirikari yothe ya Girigiri na magĩtwĩra ciothe nĩ njega kũrĩa irathũkĩire nĩkuo tũrenda kũmenya nĩkũ. Nakuo mwena wa Moro aikari marũrũnganire kũrũmĩrĩra mũhuhu atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩkĩraneanĩte tigiti wa ũmbunge wa Moro kũrĩ mũmbunge Jacob Macharia makiuga tiwe wahotanire ithurano-inĩ cia wamũrani. Aikari aya maugĩte macagũrire Kuria Kimani gĩturwa-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani wa kĩama kĩa Jubilee na nĩmorĩtie kũgĩa na kĩhonia kĩa naihenya gĩa gũtuithania ndũgamano ĩyo. Kasirika maana sisi wenyewe Moro Jacob wanataka kututawala cha nguvu na hiyo hatutakubali. Kama wanaweza kunyang'anya Kuria Kimani hakika tikiti yake certificate tuko na uchungu sana. Ndio kama Kuria hapewi cheti hakuna kura ya uhuru hapa. Icanja ici hanĩkĩte o rĩrĩa hotani angĩ a wamũrani wa kĩama kĩa Jubilee mauma kĩũngano-inĩ kĩa ajumbe a kĩama kĩu kuma ituri ciothe bũrũri-inĩ kũrĩa mamũkĩra certificate ciao ũmũthĩ mwena wa Bomas. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Karũga wa Mwangi.